Mbica ya ũrĩa andũ ethĩ matarĩ na mawĩra bũrũri-inĩ nĩ yumĩrĩtie na njĩra ya kũhahũra ũmũthĩ makiri ma ayuthi makĩhũranĩrĩra mĩeke 5,000 ya mawĩra bũrũri-inĩ wa Qatar. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC mbeũ njĩthĩ mekũhanaga nguya kũhũranĩra mĩeke ĩyo mĩnini maumĩte ng'ongo na ng'ongo mataũni-inĩ, icagi-inĩ ona matũra-inĩ kũgeria mũnyaka wao. Ya construction ndo tumekamleo kutry bahati kama tutaweza, kama tunaweza make it, tuondokee pia kidogo tujitafutie huko nje pia. Minister wa wĩra Alfred Mutua ũrĩa ũrugũrĩtie mĩhang'o ĩyo KICC nĩacerete cukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa Kabete gũthũrima mĩhang'o o ĩyo mbeũ njĩthĩ makĩyumĩria kũmatha mĩeke ĩyo. Huu mpango ni mpango wetu wa serikali pamoja na hii kampuni imekuja hapa. Wewe utafanyiwa interview bure kabisa, na ukichukuliwa utachukuliwa, na kama una passport tutakusaidia upate passport kwa njia ya upesi uende mbele. Nĩ thutha wa thirikari kũgerera kũrĩ minister wa wĩra kwanĩrĩra makiri ma mawĩra bũrũri-inĩ wa Qatar na wa Kenya makĩyumĩria kwa ũingĩ marĩ na mwĩhoko wa kwĩgwatĩra na kũihũria mĩeke ĩno. Hakwa nĩnjĩtĩkĩtie kĩmwenyewe ndĩna skills njiganu, ndathi kũrĩa nja rĩ no ndute wĩra kamiri biũ. Experience, it's very hard for you to get job opportunities in Kenya, but I'm glad the government has taken this opportunity to connect us with the girls so that we can get more opportunities. Mweke wa mbere ũhetwo wa Kenya 5,000 arĩa mathomeire kothi itiganĩte cia moko. Thutha ũcio thirikari nĩ ĩkũnyitanĩra na makambuni mangĩ ma nja wa bũrũri kũrĩa matanyĩte gũtwara makĩria ma Akenya 30,000 kũruta wĩra mabũrũri-inĩ ngũrani marĩa marĩ na ũiguithanio na thirikari ya Kenya ũrĩa mathenya ma mawĩra marĩa marenda mekũihũrio nĩ Akenya. Ina kama ile tunafanya mark timing, kufikia mwaka ujao itakuwa tumefika ile, lakini mimi ndoto yangu ningepata watu 30,000 kufikia mwisho wa Disemba, kufikia 50,000 nitajua nimefanya kazi yangu na watu wameanza kwenda, ndio nikifanya mikakati tofauti. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.